Ni hindi ya igongona ria kwambatĩria ngathĩ Francis Karenga kuma ngathĩ ya munini wa Cibũ nginyagia ngathĩ ya Cibũ wa location ya Ngandori East kaunti-inĩ ya Embu. Kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa wathani wa matũra warũkire ndeto ĩgiĩ kũhũrana na njohi thumu. Mũtabarĩri wa mĩhang'o gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro Paul Rotich agĩtongoria kũruta mĩkana mĩrũrũ kũrĩ endia njohi ici, rĩu akiuga gũtirĩ ona ũmwe ũgũtigwo akĩinia gũtũ. We can never be strong when the youth are wasted. Pombe inawaharibu kabisa. You cannot make the right decision. Na ile makazi ambayo mnapewa inakuwa ni ngumu sana nyinyi kuifanya. Rotich ni orĩtie macibũ na nini ao hamwe na maabitha ngathĩ ciothe cia ũgitĩri kwagatha na mwendia wothe wa njohi ici ngananie, rĩu akiuga gũkinyĩria rĩu nĩ mahotete kũhukia gĩcunjĩ gĩa 60% kĩa njohi ici. Watu unaharibu watoto ya wengine, unakuja kuuzia mambo mbaya, unafikiri yako watakaa mzuri? Tukemee watu kama hao na business community. Kama tunajua kuna mtu anafanya biashara kama hiyo, let us not allow them to operate. Ikiwa kwa DCI unapatiana habari kwa polisi anonymously, hakuna mtu atakujua. Rotich agathĩrĩria wathani wa matũra makĩria macibũ ta Cibũ Francis ũrĩa ũmwe mena igongona rĩrĩ agĩtarĩria bata wa rũhonge rũrũ kwaga kũhithĩrĩra endia na athondeki a njohi thumu nĩguo gũtoria mbara ĩno. We shall embrace teamwork and partnership. My office will be corruption-free office. Hii pombe mnasikia second generation. Hii pombe inatoka Nairobi. Inapita inakuja all the way, inafika kwa vijiji zetu. Hawa wanasukumana na wale watu wanataka kuuza hiyo pombe. Manyata kulikuwa na gender violence ya wanaume. Na nataka kuamini ambayo ilikuwa imekuja kwa sababu ya pombe haramu ambayo ilikuwa. Mwena-inĩ wake munini wa gavana kaunti-inĩ ya Embu Kĩnyua Mũgo nĩ ataririe wĩrutĩri wa thirikari ya kaunti ĩno harĩ mbara ya njohi ĩno ũgwati, rĩu akiuga nginyagia ũmũthĩ hakuhĩ irabu 500 iria itahĩtũkĩtio nĩ irĩkĩtie kũhingwo. Ile pombe ambayo inakuja ikiwa sumu na imeiwa pia vijana wetu. Kwa hivyo hapo hatutoki bwana RC. Na commissioner ametusaidia sana kwa hiyo. Security imetusaidia sana. And I can assure you, as a county government, we are not issuing permits, business permits, unless we are very sure hiyo mbaa iko katika market. Andwe tu mbaa sote sia isagi. Uko namba ya bikora kwetu rali ukaimutuire tukatumithike kiroko. At least nikitembea naona population yetu iko sawa. Rurĩrĩ rwetu andũ wetu karũrathiraga igaitwarie uma. Hadini yako Mime TV, leto lako ni Bataru wa Mwangi.